Kimwaki witũ nĩ Ngai witũ nĩ arakarĩte nĩ ũrĩa mũtũcabithĩtie kũrinũ Kenya. Nĩwona ũndũ ũrĩa reke ngwĩre ũndũ ũngĩ mwega tata. 15 guys. Eh? Ĩ? Ngweke ngwĩre ũndũ mwega. Aha. Ndũkanatuĩre mũndũ cira, ndũkanaikarĩre gĩtĩ kĩa Mũrungu, tondũ ndũĩ ũrĩa meranaga na Ngai wake. Ona no ndĩkĩrute ndĩkĩigĩrĩre haha na ndũĩ ũrĩa twĩranaga na watheru. Haleluya. Takĩrute. Jehova Ngai Takĩrute. Jehova Ngai aikaraga thĩinĩ wa ngoro thĩinĩ gwata mĩkiha nĩwe ũmenyaga ũrĩa aracera. Mwathani agocwo. Amen. Ĩ? Amen. Ndaroraga kĩremba gĩkĩ, ndaroraga gĩkĩ, aroraga ngoro. Amen. Sasa huyu ananiambia nini na niko kazi. Kenovia, Waitherero kuongea ukweli. come open the door. Hebu nitumieni gift. Thank you guys. Ndio huyo Guys, Ruthu wa nipeeni mamu, ndio huyo gift. Ruthu wa mamu ũraiga nĩ akũ Ruthu wa mamu nĩoka aiga nĩ akũ nĩ wamũire mũndũrũme Ruthu wa mamu. Ruthu wa mamu e hau. Ruthu wa mamu nĩoka. Uga ũguo waiga rĩngĩ ũcokere. Atĩ ngĩmũiya. Ehe, we ũkĩiya mũndũ akĩiya ũkĩiya akĩiya mũndũrũme waku. Na tiwe waria ndeto icio niĩ no anga ciauma kanua gakwa. No githĩ tiwe wanjĩrire. We ndũkanjikie mwaki-inĩ nĩwe wanji Andũ andĩkani comment haha nĩwe wanjĩrire atĩ Ruthu wa mamu nĩakũire mũndũrũme. Gĩchomi. Ona rĩu thaa ici. Ona rĩu agĩcokera. Ruthu wa Atĩ mamu unarekodiwa. magana merĩ ma kĩndũ aiga nĩ wamũire mũndũrũme. Atĩ mwarĩ kĩrĩrĩcua mũkĩgũrĩrwo ngũkũ ũkĩrigia na mũndũrũme ũcio. Ruthu wa mamu e haha. I don't, atĩ Waitherero hawezi pea mtu pesa afanye kazi, afanye kazi. Ruthu wa Na mamu no wakwĩra no wakwĩra we wini wa cera rĩu thĩna waku woka ihenya tana tana nĩ waigua gũkũ nĩ mbia cirahoywo. Nĩguo aiga aiga atĩrĩrĩ atĩ wetire Uber kwa Cecũrio nĩ anjĩrĩte wetire Waitherero Uber hawezi pea pesa. na mũndũrũme ũcio nĩ amũturire mũno. Ndandurire because when you rescue a something ona rĩrĩa warekia kĩndũ Ngai akũrehagĩra kĩngĩ kĩega you see na ũkeĩtĩkia tondũ okorwo ndarĩ wa kũbaiti rĩ ingĩatũra ingĩatuĩkanagia werũ ngĩthiĩ kĩrabu nĩ ũndũ wa Waithaka you see. Yes. Ngatuĩkania o ndĩmuone okorwo ndarĩ na bata nĩguo. Koguo ndagũturire Ruthu ndagũturire Waithaka. No nĩ gweterera. Agũthũkĩirie ririkana Waithaka Ruthu nĩwe wagũthũkĩirie kĩrĩ Waithaka. Nĩ gweterera. No mũthenya ũrĩa wa kĩrĩrĩcua nĩwe agũturire. Gweterera. Yes. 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 Andũ 70 nĩ moka magĩre mũcene. Akĩrĩguo akĩrĩguo niĩ ũkĩnjĩtĩte maita merĩ ũguo Waithaka Ruthu wa mamu nĩwe wagũthũkĩirie na ũrĩa wakĩrĩrĩcua. Na ĩti mwaka tũrarũgirie na tũrahera mehia. Rĩu we wacokia mehia nĩkĩ? Nĩ ũracokagia mehia. Ruthu wa mamu iga nĩ maheni. Waitherero hawezi. Hebu nitapieni guys na mnipee gift na mnisnaipie. Ruthu iga nĩ maheni. Unajua huyu auntie ni kichomi. Auntie ni kichomi. Ami si kichomi nĩ kwaria njaragia ma. Thank you kwa kunifollow guys. Thank you so much kwa kunifollow. May God bless you so much. Ya Waithaka wa Kĩrumba mbere endaga Waitherero mendanaga na Waithaka wa Kĩrumba Ruthu wa mamu akĩmũthũkĩria. Shiro. Yes. Waithaka nĩ endete mũtumia. Waitherero ũheanaga ndeto nginya ũtekũmenya ni Ngai na Aca we nĩwe wanjĩrire. We nĩwe wanjĩrire. Nĩwaigua? Yes, ona rĩu nĩwacokera. Ona rĩu nĩwacokera haha. Rĩ. Ndĩraigua na Waitherero tarĩ mũgũrũki ona rĩu thaa ici nĩwacokera haha. Kai Ngai nĩ athũire ũhinde tondũ na rĩu thaa ici nĩwacokera. Agũtunyire wakĩrĩrĩcwo Ngai agĩkũhe ũngĩ watwĩra nĩ waheirwo ũngĩ nĩ Ngai. Rĩu tiguo watwĩra. Atĩ heri phone yakwa ina kamera. Waitherero hana kana ũthiũ na maitho ta ma kanyau na usinitusi na nyesha. Ngai. Ati heri mimi sina nini. Niĩ ndigũrũkaga Shiro, niĩ ndigũrũkaga. Ni barbu yangu acha ujinga wewe na wewe. Ngai nĩamũheire Ũyũ nake karĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha waku tondũ araria ta ararĩhwo. Maita maya matatũ Ruthu wa mamu kwanza agiririe nginya Waithaka amũgũrĩre mũtu. Agiririe Waithaka that kwanza was so pain akĩnjĩra ũguo. Agiririe Waithaka amũgũrĩre mũtu. Sara nĩ mũhinga na reke ngwĩre Sara mũndũ nĩ endaga kwaria kaũndũ karĩa karamũgia ngoro. Yeah. Ngai rĩu nũ ũraria ningĩ atĩ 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 Michael thank you kwa kunifollow. Rĩu rĩ niĩ no menya ndĩ mũtukanĩre waitherero ũkaga wĩingĩrĩire ngima ũguo ĩkahĩa ũkamĩruga ũkamĩruga nginya mũndũ ndangĩhota gwĩtetera nĩ ũrĩa ũmĩrugire nginya waithĩrani nginya na Okay, wĩtetere na uge waitherero nĩ ahenania na rĩtwa rĩa Ngai wĩtetere uge waitherero nĩ ahenania. Two roses. But that is the past, not the no, macio nĩ maũndũ mahĩtũka nĩ mahinda. Wamacokia riko. That was past, no nĩ wathirire, right? Yes. Yes, okay. Yes, that is what past. Ũcio nĩ ũndũ mũhetũku nĩ mahinda. Yes, that is past. Oh, that is true. Ruth akĩrega Waithaka ũyũ agũrĩrwo mũtu, akĩmũthũkĩria, agĩcoka akĩmũtunya mũndũrũme warĩ wa kĩrĩrĩcua. Uga Waithera nĩ agũrũkaga. But that was past. Nĩ warekeire Ruth wa mamu. Muno na move on. Now I have a husband. That's ndina muthuri. Haya. Amen. Yeah, that's wena muthuri. Yes. Yes. Wow. Nĩ waigua nĩ arekeire Ruth wa mamu na akĩ move on. And I move on. So guys, na mnipe gift. Ona Ruth wa mamu ni acenjirie. Kudinya mukuru. Ruth wa mamu ni acenjirie. Muturire ni kure 2024. Sai tuko 2025. Ha? Yes. Yes, uronire muthuri ri Sara. Riu niki internet irathira. Uronire muthuri ri? Watigana macio matata ni mahĩtũke nĩ mahinda rĩu twĩ haha he story. Ndũkarekage mwana akuhĩrĩrie hau Sara. Sara matirĩ marakoma aya ndĩrona marĩ ĩ tũkĩaria ndeto ta ici ũkamwĩraga aikare handũ hangĩ aikare hanene twambe twarie na tũraria ndeto cia andũ agima tondũ ciana ti wega kũigua ndeto ici. Nĩ tũrwarathi nĩ tũrwarathi tata. Tata ũmenyage atĩrĩrĩ, tata ũmenyage atĩrĩrĩ, ndeto cia atumia ti cia ciana. Nĩguo tata America. Ya Ruth wa mamu igana wa mũhĩtĩria. Sara. Arakomenti naku. Araigana wa mũhĩtĩria. Nĩ waigua ũrĩa ndakwĩra? Nĩ mũramũigua? Nĩ ũndũ wa ndamũhĩtĩria nĩ ũndũ wa andũ. Nĩ kwaria ũguo waiga, ũguo waiga. Nĩkĩ ndeka? Kuga nĩ akuire mũthuri na nĩ agũthũkĩire kũrĩ Waithaka wa Jane. Ndekire ũguo. Ruth ũrorio ndwekire ũguo, Ruth ũrorio ndwekire ũguo, Ruth wa mamu ũrorio ndwekire ũguo. Ruth wa mamu ũrorio ndwekire ũguo. Cokia kĩũria. Ruth cokia kĩũria woria ndwekire ũguo. Niĩ nyendete Sara tondũ akoragwo very strong ta Waitherero. Sara akoragwo very strong. Twetereire acokie. Poa sana Magi. Magi nĩ Magi. Ita morie ka ndekire ũguo ni kwĩra nĩ ndamũrekeire. Ruth werwo nĩ warekeirwo na ngũrie kĩũria kana ndwekire ũguo na werwo nĩ warekeirwo Ruth wa mamu. Ruth wa mamu haha mi hata sijui anasema nini. Reke ambe okire, reke acoke. No nĩ mũraigua, nĩ mũraiga mũkiuga Waitherero nĩ mũgũrũki. Itherero ti mũgũrũki. Aiga atĩrĩrĩ, Ruth wa mamu igona ndaramenya nĩ atĩ ũraiga. O ndangĩmenyania. Ita maiga aiga ndaramenya ũrĩa ũraiga. Ana akwĩra ndũkamũrekere. Atekũmenyania. Na akwĩra atĩrĩ ndũkamũrekere. Ndũkamũrekere. Akwĩra ndũkamũrekere. O no korwo nĩ aturithirie niĩ ndamũrekeire ona ika ndekũndekera ndaikare. Reke ngũe Ruth wa mamu ĩ live. Reke ngũe Ruth wa mamu arenda ndĩmuoe, reke ndĩmuoe. Na ũikare haha ndũkore. Mwabatia. Lazima nikuhost. Niĩ gũtirĩ mũndũ ndĩtigĩrĩte tiga Ngai wiki. Ĩ? Yeah, Aigua tata. Reke ndĩmwambatie. Mwambatie. Okay, uma ũtũme guest, uma ũtũme guest, ndĩmwambatie ta guest. Niĩ. Eh, ume ũtũme tondũ wĩ host, uma ũtũme guest. Kĩhoro ũyũ ũthire tondũ rĩrĩ nĩ kĩ na inyuĩ? Eh? Atũme guest. Hello. Hello. Kuhana atĩa mwana witũ? Poa sana mama, unajua mimi siku hizi sipendi drama. I know, I know. Haya sasa reke nguhe, okay, ndanakora rĩngĩ bado agĩkũhe ũhoro ũcio na ngĩkira. Kuna time alikuwa anakupea hiyo story bado nikanyamaza. Na hiyo hiyo kitu yote nimemrecord juu mimi sitaki mtu ananiharibia jina na mavitu za uongo. Haya komiti mũirĩtu ũyũ rĩa mbere rĩ ndamũmitire ndiamũmitire ndamũmitire rĩrĩ akwĩra nĩ kĩrĩrĩcua nĩguo. Mũirĩtu ũyũ kũmũmiti rĩa mbere ndamũmitire kũndũ gwĩtagwo Ndagurĩti kona kũndũ kũrĩagwo nyama na kũu. Kũndũ gũcinagwo nyama. Na kũndũ kũu gũcinagwo nyama the person who made me to meet this nani to meet this anaitwa nani Sara? Sara, yes. Ona nĩ ndamũblokire. Mũndũ ũrĩa watũmire miti Sara rĩ nĩ mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ andĩkĩtwo eta ndereba. Nĩ ndereba andĩkĩtwo nĩ ndereba akaheo nyũmba kĩrĩrĩcua. Nĩ ndereba athiaga na makari maya metagwo van. Rĩu ũyũ ndiũĩ nĩ kũmarĩ agĩtiga atĩanga thimũ yake. Rĩu ũcio okĩte kũmũrehera kĩ thimũ. Rĩu okĩte kũre by the way nitakuconnect na huyo jamaa, nitakutumia namba yake umulize hii story yote huyu demu anaongea tondu mũirĩtu kĩrĩa rĩu ngwĩka nĩ ngũmuoera ikinya. Tondũ nĩngoretwo ngĩigua akĩaria ndeto icio mũno na mũndũrũme ũcio by the way ona ti kwenda endaga Sara tondũ ũcio nĩ mũndũ njũĩ mĩaka mĩingĩ ona miaka mĩingĩ no anyita. So mimi kusikia Sara akisema ati nilimnyang'anya bwana, hiyo kitu imenishtua. Koigua akiuga ati niĩ nĩ ndamũthũkĩirie kwĩ Waithaka wa Jane. That is very bad. Nĩ ũru mũno mũndũ gũkĩraga ũkanjia kũigĩrĩra andũ arĩa aingĩ igenyo. Ona ithuĩ nĩ tũrĩ ngoro wa itherero. Mũndũ nĩ eciragia eherere drama, but hizi vitu zinakuwa too much kwako. Unashika? So mimi nitakuconnect na huyo jamaa, nitakutumia namba yake juu na nitakutumia inbox. Ũria mũndũ ũcio kana nĩ Sara endaga kana nĩ thimũ areheire Sara Sara atigĩte ngari-inĩ ya jamaa ũcio no anyita. Na mũndũ ũcio mũrie amenyete rĩ niĩ ona nĩ mũrata wakwa ona tũtirĩ twa date ona ndarĩ anjaganĩra, so sijui kama walikuwa wana date. Mwanyita? Na ona ti ngũkũ ciarĩagwo nĩ nyama yarĩirwo unashika. Kuna chomangwa nyama na huko. Alafu hiyo story anasema hiyo story anasema ya Waithaka wa Jane aacha kuniekerea niĩ kĩrĩa ndekire ndonana na Sara tondu nĩ ndonaga Sara nĩ mena Waithaka gũkũ TikTok rĩ no mũrie niĩ nĩ nderire Sara atĩrĩrĩ Sara after rĩu twatigana nĩ nderire Sara Sara mambo si unisaidie na namba ya Waithaka wa Jane. Nwanyita? Tondu he mũrata wakwa wĩ US wendaga namba ĩyo alikuwa anataka Waithaka aende a perform kwa ruracio yake. Sara akĩnyima namba. Mimi sasa kukuja kumit na Waithaka nĩ time ĩrĩa niĩ ndainani neve. Na hiyo hata ilijileta tu. And now Waithaka is my friend. Rĩu Sara kuga nĩ ndamũthũkĩirie kwĩ Waithaka rĩ. Waithaka niĩ ndirĩ ndaikara thĩ nake ngarĩa mũcene nake. That is very sad na kuga atĩ niĩ nĩ ndamũtunyire mũthuri. It is very very bad Sara, ũkĩmenyaga you are lying to people. Tũtiga gwetha ndakũblokire tondũ ndonire ndigũkũria ngĩgũtigĩra Ngai na kũu. Rĩu kuga niĩ Sara onakorwo nĩ gũcompete niĩ tũtingĩtunyana mũthuri nawe. I can't compete with you. Niĩ Ngai nĩ andutĩte kũu. I'm not there atĩ gũthiĩ atĩ ngĩoyaga athuri ene ngĩthiaga na drama na ndaingĩra haha tondũ you have been talking this and you are lying to people. Anyway, nothing much to say Waitherero. Mimi si mtu wa dramas. No Sara ũndũ ũrĩa ngũkwĩra na ngũkwĩra njihũrĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wakwa. Wĩmenyerere mũno kwaragia kũigagĩrĩra andũ igenyo kana akorwo nĩ rĩtwa ũrenda gwetha ũgoka gwetha rĩtwa na Ruthu. Ndagũkania we tondũ we just wait. Niĩ ndingĩrumana nawe gũkũ no niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ kũndũ njĩtanaga na ngetĩku. Ũguo tu endelea kusema nilikunyang'anya bwana. Oh, pole Ruth. Wow. Sara, Sara Ruth we haha. Yes. Nĩ agĩtetera na akĩaria. Njugaga atĩrĩrĩ, no amenya mũndũ rĩu ethĩ ndangĩiguĩka. No niĩ nĩ njũĩ kwanza okire riuta okire ona andũ arata akwa nĩ moĩ nĩ aira. Yeah. Okire ta cirahĩa cia marirũ tondũ arigirwo twamenyanĩire kũna mũndũ ũcio okaga ta tarauna nguo oire huba ndagĩka agĩũka kũrĩa twarĩ. No rĩu tondũ macio nĩ mahĩtũke nĩ mahinda waitherero nĩ mahĩtũkire. By the way nilimusamehe. Ndaigua handũ nginya Ruthu oiga nĩ akũmburokire na nĩ wagwetete nginya ũhoro wa nyama akiuga arenda ngũkũ we mwarĩaga nyama nĩ agweta nyama. Nĩ wega gũtheria Sara tondũ rĩrĩ ũkiuga wĩ thĩ rĩ nĩ kuga ndũraiguĩka tondũ Ruthu wĩ igũrũ kana ndiaririe na niĩ no menya reke ngwĩre mũndũ wĩ igũrũ na rĩtwa rĩake nĩ rĩhumbĩkagwo mũno tondũ nĩwona niĩ rĩu ndĩruga nĩ rĩtwa ndĩracaria nake. Niĩ ndiendaga kũmenya karĩtwa ndagĩire tene ona nĩ rĩagĩire na njĩra nyingĩ to ũguo ĩ. Nĩ athiĩ aune maru anjĩtanĩre ona nĩ gwĩ kũndũ njĩtanaga na ngetĩkwo rĩu towe wiki atĩ kuga atĩ nĩ ta kũnibaiti aranibaiti. That is nonsense. Na we kuga nĩ agũthũkĩirie kwĩ Waithaka wa Jane nĩ ma nĩ agũthũkĩirie. Ngoro yakwa na meciria makwa nĩguo ndauge nĩ ma acuka nĩkĩ atĩ nĩ aniburokire kĩ tondũ nĩ mũngĩacokanĩria haha tondũ korwo nĩ mũrenda atĩ ndangĩagiu naniĩ ũhinga mũtheri. Yes. Ruthu wa mamu atĩ tũtingĩtunya sijui tunabaiti anga tunabaiti nini. Sara arenda gũkũria ciũria ũmũcokerie. Koguo kwarĩ mabiũ Sara nĩ agũthũkĩirie kwĩ akĩgĩrĩte kĩ agĩrĩte kĩ nĩgetha oke athũkĩri ta mũria agĩrĩte kĩ atuona twĩna mwanake ũcio agĩrĩte kĩ okaga kũmenya kĩ nĩkĩ ateng'eraga gwĩka atĩ oire Uber nĩkĩ ateng'eraga gwĩka. Ruthu cokia maco atĩ okaga gwĩka atĩa by the way agĩũka okaga gwĩka atĩa ta mũria okaga gwĩka atĩa na kwanza haimbĩte life yakwa to nĩkĩ okĩte kũgĩra atĩ tondũ rĩu thaa ici atĩ tondũ rĩu thaa ici atĩ nĩ akĩrĩa muvire gũtirĩ ona ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũtatigĩire mũndũ Ngai no hungefanya hivyo ulifanya nilikusamehe niĩ ona ũngĩthiĩ kũnjoera ihoya ndiramakio nĩrĩo thiĩ wĩtane kũu wĩtanaga ona niĩ gwĩ kũndũ njĩtanaga na Ngai akanjigua rĩothe nĩ rĩgũkinya matu-inĩ. Yeah. Tondũ ti kuga atĩ Ngai ũrĩa hoyaga nĩ mũnene gũkĩra wakwa ithuothe twĩna Ngai ũmwe ũrĩa watũkũmbanirie. Rĩu nĩ atiga kũnjĩra maũndũ maingĩ na ndimwĩtigĩraga niĩ but alinikosea sana. Sara rĩ mũndũrũme ũcio agũtiga rĩ we wĩciragia acokereire Ruthu? Ndiũĩ we ta tiga kũnjũria ciũria. No nginya ngũrie ciũria nĩ tondũ warĩ nĩgetha tũmenye ũma wa ũhoro ũyũ rĩ tondũ rĩrĩ tondũ rĩngĩ no ũkorwo nĩ mũndũ ũragĩthũkĩria rĩtwa ũguo ũraiga rĩ no kaba ũkĩarie makorwo wĩna ũma wa ũndũ ũyũ rĩ mwanake ũyũ agũtiga acokereire Ruthu kana athire kũ? Tunaongea nilikuwa namsalimianga ona nĩ angeithagia nĩ ũndũ wa itĩo ciakwa no nĩ anjĩrire anjĩrire mamenyanĩte na kũu mbere biũ. No rĩu anjũririe atĩ akiuga mwanake ũyũ ndakwendaga wendo wa wendo Ruthu akĩrĩ guo mwanake ona ndakwendaga. Ndathiĩte Karen gwĩka atĩa nũ watũkorire nũ watũkorire ithuĩ nake nũ wakorire ũngĩ nĩwe watũkorire agĩraga kĩ Ruthu athiĩte okĩte gwĩka atĩa kwĩna mũndũ ũroria tiguo ndĩrarigwo okĩte gwĩka atĩa akiuga nĩ acoke auge okĩte gwĩka atĩa angĩacokirie ciugo icio 2025 sai 2024 sai tuko 2024 nilimusamehe alinifanya hiyo yote kwa giza so nĩ atiga gwĩtua hau. Wow. We Ngai we we maũndũ nĩ maingĩ matarĩ marugũrio gũkũ maũndũ nĩ maingĩ. Ruthu niĩ ndikwenda gũtua cira tondũ no ũkorwo no ndue cira niĩ ndikwenda kwaria ndeto ici tondũ maũndũ maya Sara nĩ anjĩrĩte maita matatũ rĩu and I think Sara kaũndũ kau nĩ kamũturire ati alienda kuharibu inyuĩ mũtikarie ũndũ mũtũ something pain me nona atĩ mũndũ agacĩra athiĩ athũkĩria mũndũ agacĩra agacĩra rĩu onaga andũ arĩa angĩ tarĩ ndangari mũndũ onaga andũ arĩa angĩ tarĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩene Ngai ũcio ũgũkinyĩtie hau Ngai ũcio nowe ũkanginyia hau kũu guothe wathire ũkĩthũkagia ũgĩthũkagia nĩgetha ũteithĩke ona niĩ Ngai ũcio no akanginyia hau gũtiramakania gũtĩki ihinda rĩigana atĩa so don't say atĩ because I'm down atĩ nĩ rĩtwa ndĩracaria nawe rĩtwa ndĩracaria nawe ngĩthikũ ndĩracaria rĩtwa nake ngĩthikũ Ingĩenda kũgũrũka TikTok ĩno no ngũrũke na gũtirĩ mũndũ ũtangĩmenya. Yeah. Yeah. We. We. Inyuĩ mwatũma request, mwatũma haha request gũka gũkira. Hey, hi Waitherero. Hi Wanjirũ. I'm fine. Niĩ nĩ ngwendete mũno Waitherero. Ah, ti ũhoro wa kwendana twĩ kĩci-inĩ, tũtirenda kwendana haha, twĩ kĩci-inĩ tiga ũhoro wa kwendana. Ai. Tiguo ndĩrakiuga ngauga atĩrĩrĩ. After that rĩ, andũ aya othe nĩ arata akwa. Aha. No niĩ nĩ ingĩenda kũmateithia ta rĩrĩ, ta sister. Tuge atĩrĩrĩ, mũndũ ahĩtĩria ũrĩa ũngĩ rĩ, agetĩkagĩra na agetĩkĩra request ya mũndũ ũrĩa ahĩtĩria. Yes. No ti mũndũ agaticĩra ũrĩa ũngĩ maica tondũ o mũndũ ena ithabu rĩake na mũndũ ena Ngai wake na mũndũ etĩkĩra okorwo Sarah nĩ ahĩtĩirie. Hau Wanjirũ ũrorota Ruthu wa mamu, right? Tũtherie ndeto. Ĩĩ nĩguo ndĩiga ti kũmworota nĩ kuga ndauga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩma nĩ he mũndũ wahĩtĩirie ũrĩa ũngĩ mũndũ abatiĩ agetĩkĩra ũndũ ũyũ ũkarĩrĩrio na ũgathira tondũ tũngĩtuĩka twaingĩra gũkũ atĩ tũrĩhũrithanagia andũ arĩa marahũrana tũbatiĩ mendane na marekanĩre na ũrĩa wahĩtĩirie ũrĩa ũngĩ ahoe mũsamaha na mũtũrĩre ũthiĩ na mbere tondũ twatũra tũhũranaga gũtirĩ hĩndĩ tũkagĩa kĩndũ gũtirĩ hĩndĩ tũkaheo gĩtĩo nĩ tũkũrire ciana citũ nĩcio rĩu ibatiĩ gũkorwo ikĩhũrana na ithuĩ tũkamatara. Koguo rĩ ndeto iria waragia nĩ waragia ndeto cia ma na ũkoragwo wonete through. Koguo andũ ta aya rĩu wakorwo nĩ arata aku moka harĩ o rĩ please wana wamaiguithania ũguo wamaiguithania mabatiĩ marekanĩre na mendane no ti mũndũ oke igũrũ rĩa ũrĩa ũngĩ tondũ mũndũ nĩ mũndũ na gũtirĩ mũndũ perfect gũkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ. Either wĩna mbia cigana, either ũgeraga maĩ igũrũ. Ndũkahoere mũndũ Ngai one ũru tondũ kiugo kĩa mũico Sarah Ruthu Na ningĩ Ngai rĩ, kũhoera Ngai. Yeah. Yes. Rĩu auga we kũrĩetanaga na wetĩkwo. Yeah, kaũndũ kau nĩ gaturire Sarah nĩagĩrĩte maũndũ maita matatũ. Niĩ ingĩmera one thing mambe mamenye mena thũmbĩ iragemia mũtwe marĩ different na ithuĩ kũringana na rũri rũrĩa mahumbĩtwo nĩ Ngai. Nĩ mabatiĩ matuonagie atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩ mbere yao nĩkĩo matungataga matitungataga ũremi na maũndũ maingĩ. We Shirokere Paul niliongea na nikasamehe nilitarũgire 2025 na ngoro theri tukaiana tũra Wambo nĩ ũkwaragia ha? Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ rĩu niĩ ingĩenda atĩrĩrĩ tũkarũgamĩrĩra mĩaka itũ wa mamu rĩ wa mamu mathĩna marĩa twĩ namo Ruthu wa mamu acoke hau maranĩrie maiguane atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrua gũtirĩ kĩgenyo ndĩrakũigĩra ndĩ mbere ya Ngai ũrĩa wĩ igũrũ gũtirĩ kĩgenyo ndĩrakwa angĩkorwo gwetaga Ngai ũkahunjĩria andũ ana ũkaina ũkagoca Ngai tiga kuga ndĩrahenania. I can't lie ndingĩhenania na nĩwe wanjĩraga nginya mũthuri ũcio ti mwega nĩ ũmwe. Ruthu nĩ acoke hau maiguane mission yaku nĩ gũthũkĩria. Yes. Yeah, araiga Ruthu nĩ acoke hau maiguane kĩgenyo ũramũigĩrĩra. Na njoke njuge ũndũ ũngĩ. Thaa ici mũrarũĩra mũthuri ũtarĩ nake. Hiyo ni kitu iliisha. Mwaranĩrie na mũtikarumane na Ruthu ũraiga nĩ kĩgenyo ndũrenda gũcokia rĩu koguo Ruthu wa mamu no twage gũgwĩtĩkia tondũ rĩrĩ tondũ mũtumia araiga ti kĩgenyo na araiga nĩ ma. You know? Tondũ rĩrĩ nĩ mũngĩacokanĩria haha ciugo igĩrĩ ndakũirie atĩa tondũ Sarah araiga ĩ nĩ wekire ũguo na Sarah ũria waima haha nĩkĩ? O ũguo ambatĩte raibu nĩ ambate o ũguo ambatĩte raibu akĩũria kũrĩa tũrĩ na akĩoya humba nĩ oke nĩ atige kuga atĩ agĩrĩte kĩ nĩ akĩoya humba okaga gwĩka atĩa? Auga nĩguo kũrĩ. Nĩ etĩkĩra aiga nĩguo kũrĩ. No kũu nĩ gwĩtĩkĩra kwa rĩrĩ kwa marakara. Kũu nĩ gwĩtĩkĩra kwa marakara. Blessed Nance. Aiga ndaraiga sorry. Kai makai kana nĩ ndĩraremwo nĩ gũthoma. Okorwo nĩ aramenya mahĩtia make wa mamu. Okorwo. You know? Niĩ nĩ ingiuga atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ wa Mũthuri ũyũ kĩ? Wanjirũ nĩ ũrora. Athiaga kũrũta. Niĩ nguga tũhe ngoro citũ. Ndaiga atĩrĩrĩ, nguga mũthuri ũyũ warĩ na Sara rĩ, Ruthu okorwo nĩ oete mũthuri ũcio rĩ, nake matirĩ hamwe nĩ matiganire. Niĩ ingĩhoya rũtha njuge atĩrĩrĩ, kana ndĩmahoere ũrĩa ingĩtua kũmarĩria ta maicithu etagwo atĩa Sara ndakanacokie ndeto icio rĩngĩ. Ruthu nĩ amenye, ũyũ nĩ amenya, Ruthu wa mamu nĩ amenya, nake amenye nĩ amenya. Ndeto icio ciũke ithirĩte tondũ haha hatirĩ mũndũ ũrĩtĩkĩra kwĩra ũrĩa Akĩmenya ĩrĩa nĩ soda. Sinamwekea soda bado. ũngĩ pole. Takarakara akagweta ũndũ ũcio kwĩ Waitherero. Kuona atĩa? Aca reke Marekanĩre na no mũndũ ũturithĩtio ngoro mariganĩrwo tondũ gũtirĩ wĩna mũndũrũme ũcio nyũmba na nĩ ũru mũno tũkĩgweta mwanaume ũyũ na gũtirĩ mũndũ enake. Wanjiru, internet yaku nĩ njũru. So how are you darling? Yo. Yo. Angĩkorwo ndũrĩ waturithio nĩ mũndũ ngoro rĩ, no uge atĩrĩrĩ, mũndũ a move. Mũndũ Ndĩrakũigua. Mũndũ agũkinyĩte mũndũ waku. Niĩ nĩ ndĩrerewa Sara. Angĩkorwo ũguo nĩguo gwathire, Sara no akorwo na ruo. You know? Na niĩ ndirarũgama mwena ũmwe. Ĩĩ. Koguo Sara Nĩguo. Ona ndiĩ mwena ndĩrarũĩra. Na no igua nginya na Waithaka wa Jane, Waithaka wa Jane nĩendaga mũtumia wĩtagwo Sara. Ndigwĩciria andũ aingĩ andũ aingĩ nĩ moĩ Waithaka wa Jane nĩendaga mũtumia ũyũ. Na gũtuĩkaga Ruthu wa mamu nowe wathũkirie mũtumia ũyũ Sara. Tu. Na mumakagia nĩ watũma request woka haha gũtũhe maũndũ mangĩ. Wanjirwo nĩ waigua ũhoro ũcio? Ĩĩ nĩ ndĩraigua. So nĩ ũru atĩrĩrĩ, mũndũ akera kagwacĩ gake, enja kagwacĩ. Nĩ ndĩraigua ngauga atĩrĩrĩ. Ngauga atĩrĩrĩ, tondũ andũ matũraga matunyanaga athuri rĩ, andũ matiga gũcoka gũtunyaga arata ao athuri, naguo ũndũ warĩrĩrio live rĩ, ũgatigaga gũcokerwo. Niĩ angĩkorwo ndekwĩrwo pole tondũ nĩ njũĩ ona nĩ mũndũ anagerera kaũndũ kau, mũndũ nĩ aiguaga ruo gegeretie gwetha mũndũ waku ũgoka ũgatunywo. Na tondũ onake anatunywo na andũ angĩ manatunyana rĩ, niĩ ndĩmahoere msamaha ngĩhane tarĩ ndaingĩra gatagatĩ, ng'ombe igĩrĩ nĩwe cingĩrwo nĩ nyeki iumiaga, ngĩtuĩke nyeki ĩ, ndĩmere pole tondũ ũndũ ũcio nĩ ũrĩ ngoro wĩ ruo. Wa? Wa? Ameithia rutai mawoni. Niĩ ndĩrathoka comment gũkũ cigũrũkire. Ndĩrathoma comment gũkũ thĩ. James. James, how are you darling? James. We. We, gũkũ comment cirakana mwaki. Nĩ ũrathoma comment inyuĩ? Ĩrauma wa blue. We. We, niĩ ndigũthoma. Funguo na arĩa mũraingĩra mũraingĩra mũkaga kwaria nĩkĩ? Hello. Waitherero. Yo. Mũrĩega? Tũrĩega. Ĩĩ tũrĩega. Niĩ no nyende kũũria Sara kĩũria. Ndĩmũũrie Sara amenyire atĩa nĩ Ruthu wamũthũkĩirie, nĩ mũndũrũme ũcio wamwĩrire nĩwe wamũthũkĩria kana amenyire atĩa? Ĩĩ hau no hega. Sara. Sara, Sara, Sam. Sara. Yeah. Wamenyire atĩa nĩ Ruthu wagũthũkĩria? Angĩkinya nyũmba mũthuri ũcio nĩ anjĩrire ndeto ciothe nginya ũrĩa amwĩraga atĩ amwĩrire nginya ndakani drop na ngari nĩkĩ ta imagine nginya akĩngua ndakandige nake na nĩwe ũtũkorire. No ndeto icio maũndũ macio mothe nĩ ndatiganire namo na ngĩthambia ngoro yakwa ĩgĩthera. No harĩa Waitherero agweta ndeto icio ciacoka rĩngĩ. Atĩ I forgive. Atĩ akwĩrire nginya And I forgot. Amwĩrire ndagagũkue na ngari. Ĩ ndakani drop akĩngua na huba nake agĩũka akĩnjĩraga mũndũ ũcio ti mwega no mĩa ndakoretwo hĩndĩ ndoka Nairobi rĩu onaga ndĩ karimũ. Wow. No maũndũ macio mothe rĩu ngĩkinya handũ rĩngĩ tokorwo mũndũ ũcio nĩwe warĩ destiny helper yakwa Nairobi ĩno anjarĩria ũndũ akĩringa ngĩthiĩ na gũkũ kwĩ Waithaka nake ndaranyenda kũnyona. Waithaka nĩ tuonanĩte Soweto ndarenda kũnyona akĩringa no mũico mũico Ngai nĩ agiririe nyumĩre Ngai akĩnjoya rĩngĩ nĩ to Ngai nĩoyanaga rĩu rĩ ona ngĩthiĩ ambe mũtharaba-inĩ ihoya rĩakwa njĩte na marĩtwa ona ni ndingĩrumũka o ta ũrĩa onake atangĩrumĩka na hau nĩ Ngai ũmũkinyĩtie na ti wega kũringaga andũ arĩa angĩ. No, not good. No. Ndingĩcaria rĩtwa na rĩtwa Ngai nĩwe aheanaga rĩtwa na nĩwe wambararagia mũndũ ona Waitherero Ngai nĩwe ũmwambararĩtie amenyekeire gũkũ ti kwanza ndamũmenyeire Facebook. Onani niĩ Sara ũrĩa ingĩenda gũkwĩra ĩ korwo mũthuri ũcio nĩ arĩ na bata nawe ona erwo ũru waku atĩa ĩ ndangĩagũtigire korwo nĩ arĩ na bata nawe erirwo kaũru gaku agĩkua kaũru kau ngoro-inĩ yake na agĩthiĩ rĩu ũcio na ndũbatiĩ Ũguo nake ndarĩ mwega. Onake ndarĩ mwega. Nĩ atĩa Waitherero? Rĩu no ũninire ndeto icio ngoro-inĩ yaku tondũ korwo arĩ na bata nawe rĩ ona wĩ mũmaraya. Nĩ atũhe cia Waithaka kwaca. Waitherero? Nĩ agĩtũhe. Waitherero? Yo. Ũhoro waku? Ti mwega mũno kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ndauga ngũgeithie ĩ. Kwega mũno. Tondũ ndirĩ ndakũgeithia no nĩ ndũraga nguonaga nĩ ngũrũmagĩrĩra nguonaga ona Facebook. Na 20. Yeah. Kũhana atĩa? Tuma kĩci-inĩ mwana witũ nĩ kwega tuma kĩci-inĩ haha. Nĩndamĩigua nĩkĩ ĩroranio ĩyo kĩci nayo nĩkĩ yarehe thĩna. Reke kĩambe ũgĩthikĩrĩria korwo ndũnaigua wega. Eunice, how are you darling? I'm good girl. Kwaje? Gũtirĩ ũru kairĩtu. Ruth ũraiga ũtũhe cia Waithaka ka cia Waithaka ciathire atĩa? Niko na pilipili. Nĩ matwĩre. Tondũ Ruth arauga tũhe story. Cia Waithaka tũhe cia Waithaka. Nĩ athiĩ akamũrie na kĩherere kĩu gĩake o ũguo aregire kwambata gũkũ igũrũ nĩkĩ mũthamaki? Niĩ tũmaka nĩmwe nĩ ndĩkiragĩra no nĩ makwaria maruthu ũregire kwambata gũkũ igũrũ nĩkĩ ũcokie ciũria ici handũ wa kwandĩka comment angĩkorwo nĩũramenya biũ biũ ndũrĩ handũ wekire ũru rĩ nĩkĩ kĩratũma wĩtigĩre gũcokia ciũria wĩ haha igũrũ kana atĩ inyuĩ mwĩ haha igũrũ? Noguo no gũtirĩ mũndũ ũtarete maũndũ haha. Yeah, tondũ rĩrĩ Eunice ũretwo Eunice kana ũretwo atĩa? Atiga gũtwandĩkĩra haha tondũ rĩrĩ cire rĩu aratwandĩkĩra haha nĩ atwĩre cia Waithaka kaba ngĩramũria kiugo na kanua atĩrĩrĩ andũ magatheranĩra ngoro tondũ rĩu ũratwĩra haha twĩre ũhoro ũcio ũthire. Yeah. You know, tondũ ona Sara araiga atĩrĩrĩ ambata haha igũrũ ũnjũrie nĩ kũrĩ Ngai wambararanagia kwĩ Ngai wa andũ ũtakomaga nĩ ihinda rĩa mũndũ rĩtakoragwo rĩkinyĩte so mũndũ agĩthiĩ agĩkĩraga mĩigua kũrĩ arĩa angĩ rĩ niĩ rĩtwa rĩakwa nani rĩtirĩ rume kwĩ nĩ ihinda rĩa Ngai rĩtakinyĩte nĩ waigua Ruthi? Ngai ndariganĩirwo tondũ kanua gũtirĩ ũndũ gatangĩra. Ĩĩ ũguo anamenya augire we gwĩ kũndũ etanaga na agetĩkwo ona ni ndiunaga maru ngetana igũrũ. Kwĩna mũndũ Baba ũcio nĩ ũmwe. Ũtetanaga na agetĩkwo. Gũtirĩ mũndũ ũtetanaga matu-inĩ. Sara tene Waithaka akĩmũtiga koguo Ruthu Sara nĩ aramenya Waithaka nĩ amuvire on. Sara nĩ aramenya gũtirĩ gũcokera atĩ Waithaka ameoa ona Sara nĩ aramenya Waithaka nĩ akoragwo na mũthoni wa kĩrimba right? Tigai kũmũtihia ngoro ithe Sara ndũramenya onawe Waithaka nĩ akoragwo na mũndũ. Ĩni. Andũ nĩ mendaga gũtihia. Even me I move on. Niĩ nginya niĩ ndamuvire on. Mũndũ ũtarĩ watihio ngoro onake nĩ mũtunye onawe wĩ mũtunye ona ithuĩ tũrĩ atunye tũngĩtũra ho tũtigũkĩharĩrwo haha live-inĩ ĩno. Wanjirũ. Even me I move on. Tũkiraga gũtirĩ mũndũ ũtarĩ watihio ngoro mũndũ angĩtua gũitĩrĩra make haha rĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ watihio. Ona ni ndanatunywo mũthuri agoka arata akwa makagũra njohi mũtumia ũcio akera mũthuri tiganoe atĩ ndarĩ nyondo nene niĩ nĩ ndĩ nda nene ndũgamu. Maũndũ nĩ maingĩ mũndũ atũraga atunyagwo. Nĩ maingĩ. Rĩu-rĩ, nake Ona agakĩmwĩra ira atĩrĩrĩ, ũcio nowe nĩragĩtuirwo nyendete. No mũthuri. na athuri aya aitũ, arũme aya matũmbaga, arũme aya ene tondũ niĩ ndĩ single mother, onao matikoragwo marĩ ega. O ũguo makoragwo magĩkwenda, noguo mendaga andũ arĩa angĩ. Koguo wĩragwo wohĩga, tiga gũtwara mũrata waku he mũndũrũme ũrĩa mwĩ ndũgũ. Angĩkorwo nĩ ũyũ onawe ti kũhika ũhikĩte, tondũ no ũrĩtunywo, tondũ nacio nĩ thegere. Gũtirĩ mũndũ mũrũme wa mũhiki ũmwe. Ithuĩ tũtunyĩtwo tũkanoga. Arabu. No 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 nĩ ũru andũ a Ngai ona mũkiuga koguo nĩ ũru atĩrĩrĩ ũgathũkĩrio handũ ũkwĩrĩgĩrĩire nĩ ũru the point is No hau rĩu tũrauga, nĩguo ũguo tũrauga. Ndiarĩ na mwĩhoko Nairobi ĩno, ndiarĩ na mũndũ ũngĩ nderĩgĩrĩire mwĩhoko Nairobi ĩno. Ndeciragia rĩu ũcio nĩwe Ngai ekũnyita guoko ambe anyonie njĩra Nairobi ĩno. Akĩgũthwo. Ũcio ũngĩ nĩ Waithaka twacemania Soweto akĩgũthwo nĩ tondũ wa andũ a roho wa ũiru. No matirĩ magia nĩ ndaumĩrire Ngai nĩ mũnene. Riumĩrĩra rĩa Ngai reke ngwĩre nĩ rĩmwe no ndiumĩra. Rĩtihana rĩa mũndũ. Wahoyaga namba yake angĩkorwo warĩ na hinya wa kũmwĩtia namba ĩ ndũngĩamwĩtĩtie namba o toguo wamuonire ũkĩanji kũmuma thutha ndigithia. Sara ngũria atĩrĩrĩ we ũkĩrora ũguo we nĩ wonaga kaĩ Waithaka arĩ serious kana no TikTok mwekaga rĩngĩ no TikTok kana itherũ nĩ twaingĩraga raibu nake nginya raibu ciake ciothe nĩ ndaingĩraga rĩu aratheka kĩ nĩ ta kĩnyũrũri. Koguo arĩ serious tiga aheirwo ndeto ciaku njũru. Atĩ you are matured, let it go. Ithuĩ tũtirĩ matured. Mathĩna marĩa tũrĩte bũrũri ũyũ rĩ, tũtibatiĩ gũkoragwo tũkĩona twĩ igũrũ gũkĩra andũ arĩa angĩ. Niĩ ingĩhoya tũheane itĩo na mũndũ akora mũndũ na mũndũ ma nĩ atigane na mũndũ wene tondũ twĩ macingo matha wĩnyitagĩrĩra mũndũ wĩ nĩ ũgũtobora mweri ũcio njuge ta Waitherero ũrĩa augaga. Atĩ mũndũ nĩ athiaga handũ agakora mũndũ na Waitherero aragia ũguo nĩ marĩa onete. Ona ithuĩ tũngĩaria marĩa tuonete nĩ maũndũ maritũ. Ta ithuĩ twokire Nairobi tene tũrerete ciana tũrĩ o Nairobi ona tũtirĩ twagĩa kĩndũ tũreretwo na thĩna tũtirĩ athomu niĩ kwanza hakwa mũno niĩ ndiaragia ma nyendaga kwaria ma no ndũranjũragia atĩ karĩ kĩ gĩtũmaga mbura yurage kũrĩa notice-inĩ kũrĩa iria-inĩ rĩrĩ o ũguo Waitherero oragia. Tũbatiĩ twendane twĩ haha raibu ĩno rĩ tũgateithania na tũtikae gũtunyana mbeca kwĩonania kuona wĩ wa bata gũkĩra kũrũaga na mũndũ ekwo ũndũ nĩ mũndũ nawe we Sara twĩ sister yakwa kana mũrata wakwa ndũkanacokere rĩngĩ gũtwara mũndũ we mũrata waku either nũ kana nũ ngũpu nĩ ũhĩgĩte tondũ thiaga kwĩnyitĩrĩra ona ithuĩ tuona ti nginya nyũmba citarĩ ndĩhe ũkaigua ma ũrathũkĩirio na nyũmba nĩ ya 30,000 na ĩrarĩrĩhwo na ndũrĩ handũ wĩnyitĩrĩire na harĩa ũrĩ wonaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na inyuĩ mũtunyaga andũ arũme arĩa manyitĩrĩra namo mũtige ta